Ũkũria wa irio cia kĩũndũire gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩmi ũkoretwo ũtiganĩirio, kuona arĩmi aingĩ mahũgũkĩire ũkũria wa irio cia naihenya makĩhũthĩra fertilizer. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, gĩkundi kĩmwe kĩa ũkũria wa irio cia kĩũndũire kĩrĩa gĩtambũrĩkanĩte ta Peasants League kiugĩte atĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩnyita mbaru arĩmi anini kuma kauntĩ-inĩ ithano nĩguo kwambĩrĩria kũriũkia ũrĩmi ũyũ mũtiganĩrie. Arĩmi arĩa anini arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa me kũndũ ta Nyĩrĩ, me kũndũ ta Kĩambu, me kũndũ ta Mũrang'a, ona kũu kũrarĩ na Mashujaa Day, ũkarora nginya mũcere ũcio wa kũu ũrĩmagwo nĩ arĩmi arĩa anini arĩa matehotete, arĩa marageria kũrera ciana ciao na kũmarũgamia, but tũkona matirĩ na support, matirĩ na ũndũ ũcio wa kũmanyitĩrĩra. Oho nĩmaugĩte irio cia kĩũndũire nĩciteithagĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩringithanio na irio iria ikũrĩtio na thumu, na makĩria rĩu bũrũri ũrahũrana na mũrimũ wa Covid-19, arĩmi gũkorwo makĩrĩma irio cirĩ na umithio mĩrĩ-inĩ ya Kenya nĩ njĩra njega ya gũtigĩrĩra andũ marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngere nginya arĩmi arĩa anini mbeca nĩgetha tuone kana no tũ boost agriculture itũ, na ningĩ bado nĩ tũgũkorwo tũgĩthondekera a youth mawĩra. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũnyitagĩrĩra arĩmi ta aya na njĩra ya kũmanyihanyihĩria igoti rĩrĩa mathiĩ kwendia irio ciao nĩguo kũgucĩrĩria arĩmi anini arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi ta ũyũ. Kenya nĩ nĩ blessed, nĩ kĩndũ kĩrathime, tũrĩ arathime na land na tũrĩ arathime na thĩ na ground na land very fertile land ĩna maumithio mega mũno, but tũkaga andũ mangĩmĩmenyerera kana mangĩ support ũcio mũrĩmi mũnini. Na mbeũ njĩthĩ nĩ maikĩirio rĩtana rĩa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ makĩria arĩa marĩkĩtie thukuru cia yunivasĩtĩ na matirĩ marona mawĩra, makiuga ũyũ nĩ ũrĩmi ũngĩhe mũndũ umithio. Rika rĩrĩ inini na atumia, andũ arĩa marauma mĩciĩ-inĩ makĩroraga na Nairobi, mambĩrĩrie kũrĩma tondũ kĩrĩmo nĩ kĩrĩ na umithio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.